Ururu wa migunda ya mucere thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kionereria giakio kiria arimi maikagira thikimu-ini ino. Indi mbica ino tio iri thiini wa migunda ino kuona ati ni kwanjitie kumana micere ikanjia kuhoha. Na thina uria tuonaguo munene muno ni mai. Turarara tugikira mai na nginya ona kuiyuria kuota ya eka mundu ndaraiyuria. Na rwagini ruru ruraturia guturia tukirima mucere uyu. Riu mucere witu niguo uyu turaurora nginya tukaigua tha tukarigo kweri twokire guitanga mbeca kana ni mbeca turetha. Na kumana na urimi uyu nicokete gutweka kigio kuri arimi kuona ati mari na itanya ria kuongerereka kumana na waki wa demu ya Thiba, no marauga ati maundu mathiete mugaru. Riu mai macio niko mataraigana na nginya matiragaika ona atongoria aria maturugamagira guku mitaro onamo ni manogu ni tumai tuu ni tunini muno na te ati ni mai roi gutari mai mekuo ni urugamiriri mwega ote gutari. Ungirora management ya mai ituroka wega tondu NIB ni mutumetagania riu uria mekire mambire kuhuthiriria na tugiciria kwina sabotage. Urimi uthiete na mbere na kugumirwo ni mathina kiondorita ta guthukanga gwa barabara iria itwikaniirie migunda-ini ino, undu uria utwikite kigio kinene oro hamwe na ndinoho oro hamwe na mbia iria ikoretwo ikiananga mucere. Riu arimi magikwa ati magetha kimera giki maiya guthie thi kumana na thina wa utambia wa mai miena ino, na kuria moritie ruhonge rwa NIA gwika mituki na gwetha kihonia. Kuria andu kuma mahandire matari mona nginya mai ma gufuraci micere yao ni kumeroma na ni turaigwa twina kieha. Riu ni turoria NIB matigaria gutwaririria na magaria gutwiciria uhoro wigie mai tondu mai niguo muturire wa mundu. Na mbica cia miatuka migunda-ini ino nicio iratiga mbica njega cia uria thina uyu ukundikite murimi, guku makiuga ati kwaiya gukorwo na unyihu wa magetha ma mucere thikimu-ini ino. Kiu ni ndoria manager witu NIA wingurira andu maitu Mwea mai tondu nginya kuria ndemu-ini mbitukagira bugo kiroko ndemu iyurite mai. Ni undu uria unakaritie atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga magitongorio ni Seneta Kamau Murango makiuria minista wa mai na urimi gucera kaunti-ini ino ya Kirinyaga na muno makiria matura-ini maya na niguo kuhe andu anja uhoro wigie wagi wa mai. Ministry ni ambe yuke tuthengeri thino wa mai rationing gutire ria kuria mucere tondu athara turathi kundu guku ni wega moke mone na no njurie ona aria makorwo magitungata arimi ri tiga iguikaraga obisi ni undu tariu ona water user tariu mangenda kwaria na minister guti kundu mangimuruta nikethero thina toyo na nikio tukaga niketha twarie niketha na momo ikinya marua menamo ni mwekuna thina wa mai. Arimi a mucere mathiete na mbere na kuria thirikari gutangikira mathina maya na kurehe kihonia na niguo kuongerera mbeca mihuko-ini ya arimi. Migunda mingi ni miumire na thirikari itangiciria ikinya ria kuhota kuoya ni undu wa mucere uyu wagire no twage magetha mega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Sumbiri Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.